Makĩaria hĩndĩ ya gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũgena mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa El Shaddai mwena wa Gĩthũrai gĩa 45, Irene Kabui ahithũrĩtie atĩ nĩmakoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũnyitithania ciana iria makoragwo nacio mĩciĩ-inĩ ĩno na endwa ao ta ũrĩa thirikari ĩmathĩrĩirie akiuga atĩ ciana imwe nĩciregete kũiyũkio nĩ andũ ao. Sababu serikali inatuhimiza tupeleke hao watoto kwao, na tumepeleka wengi, sababu mbeleni nilikuwa na watoto kama 70 na hata sasa kunao tunajaribu kupeleka mahali pale, lakini unakuta kuna uzito katikati ya mtoto na katikati ya mzazi, ikawa katikati ya mtoto na katikati ya wale watu tunapelekea hao watoto, sababu wengi wao sio wazazi tunawapelekea. Ruth Muthoni mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ akiuga atĩ mĩciĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana ici. Tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ gwitũ, especially cia aciari arĩa matarehota mena macira, na nginya kwanza macira ma ciana ma defilement ma rape marorwo mũno, tondũ ciana icio aciari moyo matwarwo na kũu magĩcoka ciana ici itimenyaga kana mũciari ũyũ nĩ reformed kana hana atĩa. Amemba a gĩkundi kĩa Alekas kĩrĩa gĩceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana ici makiuga atĩ ona mbara cia kĩmũciĩ nĩ cikoretwo cigĩtũngia ciana ruo na imwe ciacio gwĩkora mĩciĩ-inĩ ta ĩno. Ũguo ciana nĩ iragerera mathĩna maingĩ mũno, na makĩria mũno ndĩrona karĩ Nairobi ciana ici iragerera mathĩna marĩa maingĩ mũno, tondũ gũkũ nĩkuo mũgũnda ũrĩa ũtahandagwo, gũkũ kĩrĩa kĩgethagwo tu no biacara na mbeca, na biacara nĩ irathiĩ ũguo ikagwa. Toguo ũgakoraga mũndũ mũciari ũrarĩ na hinya wa kũrera ciana nĩ akinyĩrĩra handũ nĩ aremwo nĩ kũrera ciana. Tũrokire gũkũ rũcinĩ rwa tene mũno kũharĩrĩria ciana ici kĩndũ cingĩrĩa, kũmarugĩra, kũrĩ maramathondeka njuĩrĩ, kũrĩ maramateithĩrĩria arĩa maracabu arĩa ciana icio kĩrĩa mangĩrĩa. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka mawatho marũrũ ma kũng'ethanĩra na aciari arĩa maregenyũka ũreri-inĩ wa ciana, makiuga atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga mĩciĩ ĩno rĩa gũtũma kũgĩe na ciana nyingĩ makĩria mataũni-inĩ. Tũrie thirikari ĩgerie kũnyitanyitia watho nĩ tondũ wa nginya aciari arĩa maratiganĩria ciana, tondũ ũngĩrora rĩngĩ ũthiaga kũndũ na Nairobi Thika ũgakora ciana nyingĩ mũno ciĩ kũu ma street-inĩ, na ciana icio ciĩna aciari ao. Ũguo ũngĩkorwo we wĩ hau atĩ nĩ ũrekereirie mwana, nĩ ngũria thirikari ĩgerie gũkundĩka kana ĩgerie kuongerera watho mũnene ĩgũtũma mũciari ndagakorwo ena ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria mwana. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai gĩa 45, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.